Welcome to Let's Learn Kikuyu with me, your teacher, Mwari wa Magi. In today's lesson, we'll look at part 3 of random interaction, and this is between a lady and a gentleman who happen to meet at a club, and the conversation begins. The gentleman goes, "Hi there, why aren't you dancing?" In Kikuyu, kwerwo atia, niki we utarathungutha. Kwerwo atia, niki we utarathungutha. My gentleman here receives no response, but his persistence, he goes ahead to ask the lady if she has tried Ngugi's popular soup. It goes, "Nĩũgeretie thufu wa Ngugi. Nĩũgeretie thufu wa Ngugi." The lady says she hasn't tried, but she was actually just about to. She says, "Asa, no ndakorwo ngĩenda kũgeria. Asa, no ndakorwo ngĩenda kũgeria." The gentleman tells the lady she shouldn't even try the soup because it's terrible. He goes, "Ndũkagerie, nĩ mũũru biũ. Ndũkagerie, nĩ mũũru biũ." The lady goes, "Oh, is it? Oh, nĩguo. Oh, nĩguo." Away with the soup, the gentleman now asks the lady how she knows this gentleman called Karaoke. He goes, "Rĩu rĩ, Karaoke ũmũĩ atĩa? Rĩu rĩ, Karaoke ũmũĩ atĩa?" The lady acknowledges knowing Karaoke, for indeed they studied together. She says, "Niĩ na Karaoke nĩ tũwaine kuma tene. Twathomaga hamwe." Niĩ na Karaoke nĩ tũwaine kuma tene. Twathomaga hamwe. The gentleman is not satisfied with the answer. He leaves it at that, and then he continues to talk about the strike he overheard over the radio station. He says, "Gũthoma. Njiguire na radio ũmũthĩ atĩ arimũ othe me mũgomo. Kaĩ mataramũrĩha wega? Gũthoma. Njiguire na radio ũmũthĩ atĩ arimũ othe me mũgomo. Kaĩ mataramũrĩha wega?" The lady clears the air that actually it's not about the salary, but it's about working conditions. She says, "Kĩrĩa ona kĩratũma nĩ mĩrutĩre ya wĩra. Kĩrĩa ona kĩratũma nĩ mĩrutĩre ya wĩra." The gentleman seems to understand that one, and he goes to ask the lady if she has had a chance to take a dip in the pool. He says, "Oh, nĩ ndona. Nĩ ũkĩonete kahinda ga kwĩikia maĩ-inĩ?" "Oh, nĩ ndona. Nĩ ũkĩonete kahinda ga kwĩikia maĩ-inĩ?" The lady says she hasn't had the chance to take a chance at the pool, and he asks the gentleman if he has had one chance yet. She says, "Asa ndionete kahinda. We nĩ wonete?" "Asa ndionete kahinda. We nĩ wonete?" The gentleman replies, "No, for he needs to lose some weight before he can show his body just yet." He says, "Asa, ngwenda nyambe ndekiro. Ndingĩonania mwĩrĩ wakwa ũũ. Asa, ngwenda nyambe ndekiro. Ndingĩonania mwĩrĩ wakwa ũũ." The lady now wants to excuse herself, for she says she wants to mingle and to say hi to a few people. She says, "Nguona arĩ wega ndukane na arĩa angĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ anini." Nguona arĩ wega ndukane na arĩa angĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ anini. The gentleman tells her to just wait and asks her if she has heard about the news that the bishop will be coming to town.
He says, "Tabe weterere, nĩ wĩiguĩte atĩ mũthikabu nĩ aroka." Tabe weterere, nĩ wĩiguĩte atĩ mũthikabu nĩ aroka. The female acknowledges that she had the news and she reckons that it is going to be tough to see the bishop. She says, "Nĩ njiguire matangatho-inĩ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ũgakorwo wĩ ũndũ wa hinya kũmuona." Nĩ njiguire matangatho-inĩ ũmũthĩ. Nĩ njũĩ ũgakorwo wĩ ũndũ wa hinya kũmuona. The gentleman agrees and he focuses now on the weather and he says, "Ũguo nĩ ma. Rĩu kũhana riũa ta rĩrenda kumĩra." Ũguo nĩ ma. Rĩu kũhana riũa ta rĩrenda kumĩra. The lady says sunshine is a good thing for it was really cold. She says, "Riũa nĩ ũndũ mwega. Rĩera riuma ihehu mũno." Riũa nĩ ũndũ mwega. Rĩera riuma ihehu mũno. On weather still, the gentleman says that he has heard that there will be thunderstorms in the afternoon. He says, "Ndaigua nĩ gũgũkorwo na marurumĩ thaa 8. Ndaigua nĩ gũgũkorwo na marurumĩ thaa 8. The female now says that she really needs to go and tells the gentleman that it was nice talking to him. She says, "Ndirenda gũthiĩ biũ rĩu. Uma ũndũ mwega kwaranĩria nawe." Ndirenda gũthiĩ biũ rĩu. Uma ũndũ mwega kwaranĩria nawe. And me too, my dear listener, I have to go, and thank you for listening, and please join me for yet another lesson next time. From me, it's goodbye.